Kamĩtĩ ĩno yũmbĩtwo na kũrekererio nĩ ngavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika, ĩgĩterebwo nĩ CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Naikuru. Itanya rĩ na kinyi thũgũrĩ ĩno ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ ĩrĩa ĩrakuruhania ciana nini. Mathiĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ, manjie gũikara thĩ na stakeholders, manjie kũgeria gwetha ciana ici ciĩkĩtwo ũũ, nĩgetha tũhote gũcioya ciana ici, tũhote gũciethera kĩrĩa ngorwo nĩ psychosocial help they need, kana mathibitarĩ, tũcoke tũgerie ũrĩa tũkũmacokia cukuru, na angĩkorwo aciari ao hihi methĩ mũno kĩwĩra, tũmenye ũrĩa tũngĩmateithia na kĩwĩra, tondũ twĩna mbeca cia tũciĩtaga Wezesha Fund, iria ingĩmaigĩra kabiacara kanini kana ũndũ ta ũcio. Basically what we realized, there is a commercial sex business in Mai Mahiu, that one we cannot deny. And there is a lady there called Millicent, who actually do some bit of treatment to the various people there, provision of condoms, and it's like she knows the business, how the business is run. Kihika akĩmenereria na njĩra nene mũtugo ũyũ, gũkũ ndũmĩrĩri yake ĩkĩonekana kwaga gũtwarana na ya komishna wa Naikuru, ũrĩa wonekanĩte gũkanĩra thirikari ciĩgiĩ mũtugo ũyũ. Nĩ tũbĩlĩte kana nĩ tũgwĩte hanini, tũkaga gũ protect ciana citũ, tondũ ũndũ ta ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhappen na kũu na gũtirĩ mũndũ ũramenya. We analyzed the entire documentary and found out that it was an alarming documentary, probably that was meant to tarnish the name of the government. Aciari rĩu nĩ mathingatĩtwo gũikara marĩ cemba ũreri-inĩ wao, nĩguo kũhĩta ciana tene itikagwe mũtego-inĩ ũyũ wa thũgũrĩ ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Ngavana wa Naikuru akiuga ũyũ nĩ waganu ũtabatiĩ kunĩrwo maitho. Arĩa mararera ciana, kĩrĩa mũbatiĩ gwĩka, kĩndũ kĩa mbere, mũthingi wa ciana kũrera wega nĩ Sunday school. Ciana ithimenye ũhoro wa baby Jesus, ciũkĩre ciũĩ atĩ kwĩ ngoma, gwĩ caitani, tigo wĩragwo wa nĩ Ngai, gwĩ caitani ya ukweli. Koguo rĩ, andũ acio marĩkia kũmenya ũguo, nĩ hinya mũno gũcoka gũka kũingĩra maũndũ-inĩ ta maya maraingĩra maya. Ona moka taũni matingĩũka kũruta wĩra ũcio, no mokire kũhoya. A child is a child, nĩ mwana ta karĩa gaku ke mũciĩ ũguo, rĩngĩ ona gatiramenya gatwarwo kũ kana gageke atĩa, na nĩ kĩeha kĩingĩ mũno, nginya ngaigua biũ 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 ndĩ very sad. Ũguo ndigwĩciria tũkuga nĩ poverty, tũtikuga nĩ poverty, tondũ poverty ndĩagĩrĩirwo ĩkinyie mũndũ hau. Tũkuga nĩ waganu mwena wa arĩa maragũra, mararĩha maũndũ mau na arĩa marendia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.